ndarorire ciega ciakwa cio ciari kwari o muthenya kwari githa kia hoini ndokira riu netha thi wira utuku to ndaruta wira utuku riu ngigua mwiri ucio ndaigua ndi munogereru na kuigua gwithwa na ngithi wira muthenya ucio uyo ngithi thibitari thibitari ngihotwo ndawa ngirwa kana kaundu kanini maugire no anga infection no ru ndiathire rabu no ndawa ndaheirwo na ngiro njoke after mweri umwe no ru ndiraigua nduri sawa no ndawa ucio no wanina ru ndathi operation ya kere ngibindo thi operation ya gatatu operation ya gatatu ndiari onaki ru ndendeti kila kindu ndiari onaki operation ya gatatu NHF card ikiwa ndikurugamirira augire same procedure done twice last year ru makiwa mati kindu kimwe kiracokirwo maita mere na marariha matingire haria gatatu ru he muiretu twarangagi nake ru ngageri kumuonithia uria yani itari wira uria itari na kindu yani uria itari no hoti akijira bia ni gucario cicaragio nie no tutwarane ru kuma hu twajiri kwari kwindo mweri wa 6 tukiona na January twari kwindo mieri 6 ru kuma hu akiuga we uria guguthire ni tukungangana ru tugetika tugituika arata nake agicoka akigia ndaru yakwa ru kuma hu uguo ndagitari ni tukoretwo agituteithiriria ru ona agire mwana na CS Githeka muno mwiroreri wa kirathi gia Karo Kenyugo Mwaura na ni mwihoko wakwa ororingi ati mwaka waku ni urathie na mbere kuhingukora wega na mwaka uyu turahoera maundu mega miaramano kuhona gutonga maundu maingi muno na guthie na mbere na kwihoka Ngai na kugia na ugima wa mwiri ritwa riakwa ni Karo Kenyugo Mwaura. Ino ndi tafarira ya This Is Me, tafarira ria tukoragwo tugikurehera ngano cia andu matiganite mugathikiriria rugano tukeruta kaundu na rugano ru kana angikorwo ni mundu ihatikaine tugakorwo tukimumiriria kana tukamunyitirira na angikorwo ni kaundu tugukorwo tugithoma tugakaiga o toria tugaga ati giki ni kirathi kuria tukoragwo tugithoma maundu matiganite. Umuthi tuikarite thi na mwanake wa miaka 24 na 24 year old aretwo Bernard Wainaina. Bernard ni muikari wa county ya Naikuru na Bernard okite all the way ginya Nairobi nigetha akorwo akiaraniria na ithui atohe rugano rwake. Uyu ni mwanake ukoretwo akirua na ugima wa mwiri amu ni akoretwo na thina ciĩga-inĩ ciake cia ũciari na agakorwo agithie guthinjwo rita rimwe ria keri ria gatatu ria kana oginyagia ria gatano no atanakinya hau ri ni aramba gutwira uhoro wa muturira wake wa hau kabere no ria koretwo akihaso hana haria nigetha ahote gutungania mabataro make ma o muthenya na makiria moguo ni tugukorwo tukimenya atiriri hihi ni atia Bernard agienda gukorwo agitwira muthenya wa umuthi tutana munyita ogeni twambe tucokerie ngatho mukawa wa Sportsview Kasarani ni undu wa guthie na mbere gutuhe kundu tungihota gutafaniria interview ta ici bica icio urona hau screen-ini yaku ni uthaka wa mukawa uyu guku ni gukoragwo na iharo ta guku tuikarite gwa gwikirwo mohiki ni kundu ungihota gwikira magongona mangi kana ni birthdays kana ni bridal showers mishamanio ningi no kuri na nyumba cia mishamanio guku conference halls makiria moguo ni kuri kundu ngihurira bica ni kuri swimming pool ni kuri security njega ample parking na ningi no gukoragwo na irio njega iria ikoragwo ikirugwo thiini wa gikaro giki na mutungata maingi makiria ginya gym na no kuri health club thiini wa Sportsview Kasarani na ni undu horo makiria kana booking cio ndu wothe ungienda including kundu gwa gukoma no ukorwo ukihura namba iyo iri house screen-ini yaku. Tucokerie ngatho sponsor aitu ari mwaka wa kana ni Brico Homes Limited aria makoretwo magitumagaria nigetha tugathie gukumathira ngano kundu gutiganite na Brico Homes Limited tuhotaneire hari wendia wa migunda iri na waragania iri na uma no heani wa title deed aria manaigithia na ithio no mwikire wira ati uguo niguo twikaga na twina migunda kuria Kamakis iria tugikoretwo tugikwenderia na thogora wa 900,000 Kenya shillings utena kimajika kiundu kamake uka ugure na ithui igithia deposit na ni tugucoka tugukaida ka mieri 6 karia ukurihira mugunda waku o kahora ni undu ohoro makiria na ni undu wa kumenya project ingi nyingi twina cio hura namba eno
0721 077 077. Reke rĩu tũnyite ũgeni Bernard nĩgetha tũthikĩrĩrie rũgano rwake. Bernard, ũhoro waku? Kwega. Ona niĩ ndĩ mwega mũno, karibu sana thĩinĩ wa kĩrathi. Ũhoro wa Naikuru? Ũhoro wa Naikuru ti mũru. Mandakena nĩ gũkuona nguonaga TV-inĩ. Kana gakuona rĩrĩa mwĩna ndagĩtarĩ. Na mũthĩ ndakena gũkorwo nĩ mũgeni wanyu. Wow. Ndakena mũno. Nĩ thengio mũno Bernard. Nĩ gwa kahinda karaya tũkoretwo tũgĩtanya atĩ nĩ tũgũkorwo na mweke ũyũ waku gũka kwaranĩria na ithuĩ thĩinĩ wa kĩrathi, na tũgakena mũno nĩ ũndũ waku gũkorwo wĩ haha mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ũtwĩroragĩra na ndagĩtarĩ Nyathi Ũkibe? Ndĩmwĩroragĩra mũno, ndirĩ ndahatũka. Nĩ topic ĩrĩkũ wendete mũno ĩrĩa aragĩrĩria? Nĩ ũcio ũhoro wa kũrĩa wega na ũhoro wa ũgima mwega wa mwĩrĩ. Nĩguo mũno, na kaingĩ nĩ atũtaragĩria indo njega iria twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩrĩa, na mũno irio cia kĩmerera na herbs, nĩgetha tũkorwo tũgĩthondeka mĩĩrĩ itũ na tũgacokia ngatho mũno. Rĩu rĩ, Bernard, ũkumĩte o mwena wa Naikuru? Ũkumĩte o Naikuru handũ hetagwo Oranet. Okay. Kũu nĩkuo ũciarĩirwo? Aca, njiarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Thubukia. Kũu nĩkuo ndaciarĩirwo 201. Nĩ mama etagwo Mary Nyawĩra. Mũthee nake tũgoka tũgĩtaragĩria o ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Kũu nĩkuo njiarĩirwo, no mama agĩcoka akĩhika nani. Ahika nani tũgĩcoka rĩu mama akĩgĩa ciana ingĩ igĩrĩ. Rĩu kũrĩa mama ahikĩte nani rĩ, nĩ kwarĩ na challenge nyingĩ mũno tondũ niĩ ndiarĩ wa kũu. Rĩu wakoraga kũu nĩ ũkoraga ũkĩhũrwo nĩ step father. No hingo ndarĩ mũnini, rĩu niĩ ndamwĩtaga baba tondũ ndarĩ mũnini ndiamenyaga. Rĩu no ikara ũkĩonaga my sister tondũ nĩ arĩ wa kũu rĩ, nĩ arĩ na favor. Kana wakora ciana cia brother yake cigĩtia kĩndũ ye nĩ akoragwo agĩcinengera gũkĩra niĩ ũrĩa ndetagia. Rĩu my sister nĩ second born na harĩ na kangĩ kanini. 209 rĩ, 209 ndarĩ class 3 cukuru ĩtagwo Mũmũi. Kũu nĩkuo ndarĩ. Rĩu ngiumĩra hwaĩ-inĩ kĩoka ngĩkora andũ mathigũkĩirie kũrĩa twaikaraga. Ngĩrigwo nĩkĩ, no he athuri ndaiguire makiuga nĩ atiga ciana nini. No ta karembo gakoragwo gagetagwo ka ũrĩa wa brother wa ithaka wa Jane. Rĩu hingo ndarĩ mũnini ndiamenyanagia mũndũ kwĩrwo atĩ nĩ akua nĩkĩ. Rĩu kumbe rĩu step father he wĩra arutaga, he wĩra waumĩrĩte wa gwĩkĩra post cia thitima. No ingĩ gũtirĩ na macini ici cioyaga cigĩkĩraga. Rĩu nĩ andũ moyanagĩra magekĩra. Rĩu ndiũĩ gwathire atĩa, akĩgũthwo mũtwe agĩkua hau. Akua hau agĩtwarwo Nyahururu. Brother yake arĩ mũkũrũ nĩ amũtwarire. Mamu nĩ nguo ahũraga. Rĩu mamu okire akĩũrio, ũraikara haha na mũthuriguo nĩ akuire? Rĩu kuma hau ũguo magĩcoka rĩu makĩanjia kũharĩrĩria ũhoro wa mathiko. Rĩu agĩtwara mwĩrĩ, athire akiuga ndarĩ mũtumia na ndarĩ ciana, na akiuga oragwo nĩ TB. Rĩu nganduĩka he Kenya Power hĩmbia marutire. Rĩu nĩ yaneirwo. Rĩgĩcoka rĩu kuma hau ũguo nĩho ambĩrĩirie mĩbango ya gũtũingata ona gũtarĩ kũrathikanwo. Rĩu ona he mbica nĩ ngũmuonia haha ũũ, nĩ hingo ĩyo hingo ya kũhũrwo mbica ndarĩ na iratũ ingĩ nene, na ndiũĩ no menye hingo kwĩna igongona mũndũ ekĩragwo nguo iria ni thaka. No iratũ rĩu ndarĩ nacio, nĩ thĩna warĩ kũu ũguo. Rĩu my mom rĩu iratũ icio wekĩrĩte ciarĩ ciarĩ nene. Ciarĩ nene. Rĩu gwathikanwo rĩ, my sister ũrĩa warĩ mũnini hingo na mĩeri 9. Rĩu atuĩtwo kwa mam. Rĩu sister yake atuĩtwo kũu. Rĩu akĩrega gatuĩtwo kwa mam, aikarire mũrimũ nake agĩkua. Rĩu niĩ ndamũgerire, kwarĩ Saturday. Rĩu nĩ mam cai arugaga riko, nani ndarĩ kũu no kũrwo ndorũra ngĩrothi njoke na mwana. Rĩu nĩ iremenyaga mũndũ mũkuũ ũrĩa akoragwo ahuana. Rĩu ngingo yathiaga ĩkĩinamaga ũũ. Rĩu rĩrĩa ndamũtwarire nĩguo augire Ngai ũyũ nĩ akuire. Arĩ kũ Toro? Arĩ Toro. Arĩ Toro. Rĩu ngĩigua akĩigua mamauga mbu. Rĩu nĩ iremenyaga mũndũ mũkuũ akoragwo ahuana atĩa. Rĩu agĩthikwo, no nĩtatendaga thikwo kũu tondũ rĩu no mabutĩte gũtũingata. Na rĩu ũyũ nĩ mamu wa mam ti atĩ nĩ wa kũu ũguo. Rĩu kuma hau ũkĩgĩa na thigithigi. Rĩu ona ũtukũ kĩrĩa nĩ okĩraga ũtukũ akoya mahiga na tĩri aikia mabati igũrũ thaa 9 cia ũtukũ. Gũkũ Mwatigwo rĩu nĩ rĩu kũrĩa twaikaraga rĩu. Rĩu na mama mbindagwo ageta mũrata wake akamũikaria ũtukũ. Rĩu ona okorwo nĩ kuma nja ũthiĩ bata ũtukũ mũtingĩthiĩ, rĩu mũndũ oyaga thuku akeigĩra. Rĩu kuma hau ũkĩrwo aingĩrage nyũmba thaa 1. Yani kwa maũndũ maingĩ no hingo ndarĩ mũnini. Ome rĩu ihe no ngĩcitagũkorwo kwĩna mbera korwo nĩ maembe, no nginya kĩikare gĩkĩhĩmba mũtĩ igũrũ, ũkogacurũrwo na ũgakunywo.
ari mwana wari munene hani ntaregi okerwa njogothe riu akwa taregi okwa ni taihe mugithaka bota ori mathakaga draft wacha kwa igwa ati ni wire draft kiria nyota ciao yani wakora kaundu onako nduma kuo na undu ni wikikire ni waku yani mutirone mwenda mume ku uguo no gwathire uguo tugicoka tukiuma ku tukihamira handu hetagwo soko mjinga roho wone kware 11 ndari class 5 igweyo roho tuhamira soko mjinga maisha ni mari tuhire turu mamuru amenyerete ndari hanyumba ni arari mahau matharo me hau mai me hau yani ni amenyete guikara maisha na ru no ni kire na muteithia ru ye ne maundu mau mothe roho ntuonire undu kiria twagithire na hard time muno turu na handu hakinya kware 12 guikara thiku ithe tutari waria ru no thire kwa igwa ciene kwa jirani netha uria woneka ni ugika ati ni kwari na ihinda irito muno hindi yo mama raruta wira uriku riu riri mwathama no wa cibarua twathie tangi kwehe kundu gwetagwo kwa menja guthi gutua okwa ni pyrethrum okwa nta kurima nyanya kurimira mbembe kuha nyanya ona ndrohaga nyanya ndamenyire kuha nyanya day class ru after gwakuo ru niguo ndamenyire kuha to ndathia na my sister ru ucio munini akoma ngohithia mam nyanya ru kuma hono ru ndambiririe ru kwenda wira tondu meru okuona nduri no ndogiru no nginya urute wira ru kuma hau uguo twiko twina ihinda irito muno afuru my mam nerega thina nginya tha ici no ungimone 500 tha ici ndowe heido ndogi no to nginya ugure na indo no nginya ugure riu no kuma 500 tha ici na ni tha 7 aruge cai aruge mucere handu eterere handu ruge okoni ta ngima eterere gutuke akaruga cai rucio yani wakora no akona bio muthe no rucio citigakorwo kuo no problem akoragwo nayo nginya tha ici riu akora hingo ni muguthi wira mwathi mwatua tugukone kuhanya kana ki uguo ri biire muona handu abange ihinda iraihu ri cikareo igathira kuma hau uguo ari o munini akiona na mundu ungi riu ni tutigwithanagia sana kwanja mwana wa kahinda igwithanagia na step father riu tutigwithanagia tondu yathiaga ari ho mwisho wa mweri iciake ni cia kunyua ithi turathi kurimia ni cioka kuria na ku demand riu tutigwithanagia riu hau mama niguo nie ndekichwa ngumu tondu ndingitikira mundu athia kanywa na ku na niguo ithi tung'ang'anire ndauga nguriro kiratu ndiragurirwo nguriro nguo ndiragurirwo no ndithiri thungura nyendi afu mundu agoka kanywa no ugakuria riu kuma hau riu nginya ngirikia iti kira ucio muthu tigwithanagia nake makiuma hau magithie riu kwa muthuri ucio one ndingi mafuata riu he mutumia wetagwo kiria etagwo nyina njoki muthuri etagwo Ithamwa ngiro ucio nio manjoire ngikara nao ihinda rinini gicoka riu ningi ngithie kuri mama ahigite undathi ku uguo ndienda guthi no ruhe handu akinyaga okona ni uheire muno headache muno undathi ku ure ngithi gicari wira wa kureithia riu ndakora ndarikia 8 riu ona die na ngirua riu ona kiria ona konta ure mundu na ni arang'ang'ana thiro kuingira secondary no ndari no hoti ye yani uga na ni kindu ni thina enaguo akauga to nginya mundu athome ni ndia thomire na ndikuo ngamwira ondu ni uri mahinda maguo tondu riu enda thomire na ni ekuo ri riu akauga yani to nginya tuthome no akwa tagine kuingatwo cukuru agakena to ni agutiga muci na riu ni kaundu nginya tha ici keho no kwa tangi mwana akuigatwo no uria wona ati muni arang'ang'ana ndari na mbia ye yani ndari na kindu kiu uguo muno riu ngicari wira wa kureithia ngithie ngireithia mweri umwe wandikirwo kundu kwari na ng'ombe riu kwari na madegwa na thenge maburi riu ni ndarithagia thenge ndarithagia cere thenge ta 8 ndacio ndarithi kuu mutitu ingo ndarikia itio uguo riu ntwacemanagia na aria twathomaga nao makauga hena niguo watucindaga cukuru ri wonire ukioreithie riu no ugatuma wiigua atia ni ukuigua uru tondu riu yani muramehe muciari angikorwo ni arang'ang'ana ukona ndari no hoti no riu yani guikara uguo ni kuhorera riu ningiona haha ri mubira no guo ungieng'una riu sade ndathia handu hetagwo Subukia primary kwirorera mubira riu ni ndarikia ndahingira mburi ndathi mubira ri hoine ngioka gikora bia ineanirwo ndoria bia ni ciake ngirio bia ni ciake direct na riu ureithĩtie ukaga kuriho ici warĩithia riu uria unyandĩkĩte ndagĩkira akora ndirĩkuo aneana gũkũ riu mbia citikĩirwo ciathi kũnyuo ndoka ndoria mbia nĩ ciake ndagĩka no mũndarithirio mweri ũmwe he my cousin warĩ Naikuru town
ngimwira guko ndigũikara guko tondũ cukuru ndĩrona ndirathi guko kũrĩithia mbia nĩ ciathi ndingĩikara guko rĩngĩ ndahota kũrĩithagia akauga nengera nuthu icio ngĩrĩ ũguo rĩu 2015 ngĩthiĩ Naikuru town handũ hetagwo Lakeview rĩu kũu nĩkuo ndathire kũruga wĩra wa mandathi wĩra wa mandathi rĩu ndarĩ na mĩaka 14 rĩu ũcio wa mandathi rĩu ndarutire wiki ĩmwe mũthenya ngĩona kĩheo gĩakwa kĩa mũbira kĩahota kũũrĩra rĩu tondũ kwarĩ na shift ya mũthenya na ya ũtukũ rĩ ngĩona ndutage ũtukũ ngoka ngakoma hanini etha mathaa mazoezi kuma thaa 10 kinya ngathi rĩu no akora tarĩngĩ nĩ ũrathiĩ ũtarĩngĩ wĩra ũkaingĩha wakora nĩ ũrakoma kana wathi wĩra tarĩngĩ wakora bado ũrĩ ona mĩnoga rĩu ndigakohingo ndahĩirwo na haha guoko nĩrona haha ũguo nĩ kũhĩa nĩ maguta gũkũ nĩguo kwa tarĩngĩ wĩna tondũ ndũramenya nĩkĩ ũreka ũkaigua nĩ wahĩa ũguo no rĩu nĩrona ona wathi mũbira rĩ ũkũrĩa kĩ ũgũikara kũ ũgwĩkĩra kĩ ningĩ waruta wĩra rĩ kĩheo gĩaku ningĩ nĩkĩora rĩu no ũng'ang'anie na mothe na ndũrĩ na support ĩngĩ tondũ mamu nĩ arĩ support no ekũrĩa kwĩ ndiĩ na support ĩngĩ rĩu nĩ ũng'ang'ane na maica ona hingo ndarĩ na mĩaka 15 rĩu kuma hau ũguo arabu mathĩna marĩa makoragwo wanjia kũruta wĩra wĩ mũnini mwene ũkĩruta wĩra onaga wĩ mũgima okorwo nĩ kũrĩha akanjia kuona wĩ mwana ũkĩruta wĩra arona wĩ mũgima no akĩrĩha na akona wĩ mwana watua kũrĩhwo rĩu akanjia rĩu maũndũ maingĩ okorwo nĩ ũrarĩhwo mbia nini no ciraikara no rĩu ũkona handũ ha gũcoka gĩcagi kũrĩa rĩ kaba ũng'ang'ane gũkũ tondũ eragwo na mũruthi ihĩa rĩo kĩhĩ rĩu ũkona nĩ ũgũikaikara wambe ũmenye wĩra wamenya wĩra rĩu kũhingo nake agakorwo agĩgũbatara Teku ngũcokia tu thutha hanini gũkũ gwa kũrĩithia warĩhagwo mbia cigana na gũkũ gwa mandathi ũrarĩhwo cigana kũrĩithia ndarĩhagwo 5,000 mweri na rĩu ndaikaraga kũu ũguo na nĩ ũkoraga okorwo nĩ ta iria rĩu no gĩa kũrĩa tu ũgũcaria no gũikara na okorwo nĩ ta iria rĩ kũu ũguo rĩu kwa mandathi ndoka ũcio nake nĩ ahe andũ atũkuaga ũndũ atũrĩhaga 150 o mũthenya rĩu wakora wiki magana wiki anga nĩ 1,000 ũrarĩhwo anga 1,000 no rĩu ũkona kaba ngiri ĩyo tondũ haha gũtirĩ mũndũ ũrakwĩra anga ndiwĩka ũũ rĩu na nĩ ũrona time yaku he maũndũ ũkũhota gwĩka we wĩ mwenyewe rĩu ndang'ang'anire hanini mũcara ũgĩthiĩ ũkĩongerera ũgakinya merĩ 250 matatũ no rĩu o mũbira-inĩ rĩ he coach twacemanirie nake rĩu twacemania nake ndathiaga mũbira rĩmwe ngakora tarĩngĩ he mũthenya itanathiĩ mazoezi kana he mũthenya wa game itanathiĩ rĩu akanjũria nĩkĩ ndĩroka ũmũthĩ ngatĩra rĩu tũikarire thĩ ngĩmwĩra kũrĩa njiarĩirwo nĩkĩ nakĩ rĩu akĩnjĩra nĩ ndakwĩra ũka make sure nĩ woka thikũ 3 kana 4 no ngĩcoka ngĩona ona akorwo nĩ thikũ 3 kana 4 ndikũhota kũngĩnikĩra niĩ ndĩrenda rĩu hingo ĩyo timu itũ nĩ timu ya mtaani rĩu ndona mĩbira yarehwo mĩerũ mĩbira ĩyo andũ nĩ maroka makeka atĩ makathi kwendi na indo ici nĩ indo cia timu rĩu niĩ ngĩrutĩra tondũ ndaikara hakuhĩ na kĩwanja kĩa mũbira thiage nacio na rĩu yani ngĩkorwo na kĩrĩa na hamwe ya kũmenya maũndũ maingĩ rĩu hau coach akĩona ndĩna yani he ũndũ ndĩreka rĩu nĩguo anjĩtire akĩnjũria nĩ atĩ ingĩenda njĩkĩre he ka brother gako karĩ kanini hingo ĩyo rĩu ndona nĩ gathĩnĩkaga mũno rĩu ngĩmwĩra angĩmũthomithia niĩ no ngorwo ndĩ mũkenu rĩu cukuru ĩyo atwarirwo rĩ makiuga marenda kuoya mwana kuma e mũnini kuma PP1 athiĩ ũguo rĩu ĩgĩthira ũguo akĩnjũria rĩu nĩ ũndũ ũrĩkũ ngĩngĩenda ngĩmwĩra no nyambe thome driving o ngĩrutaga wĩra tondũ ndingĩtiga wĩra akiuga driving mũno no ĩrĩhĩre ndĩhĩre garage rĩu garage ndona tondũ rĩu garage ndũngĩruta wĩra no ũthiĩ garage ndũngĩnyita kĩndũ nĩ toro wahota gũthiĩ gũkoma kũu rungu wa ngari rĩu akiuga kũndĩhĩra garage iwa no sawa rĩu hau nĩ andĩhĩre nyũmba na rĩu yani twarĩ o tũrenderea maũndũ nĩ magũthiĩ makĩagĩraga rĩu ho nĩho ndokire ngĩrwarĩra ndwakorirwo wathomera kothi ĩyo ndathire wiki ĩmwe ndiakorirwo ndeka atĩ rĩu tũiguithanĩtie nake no nginya ngogethaka mũbira netha akorwo akĩndeithia ona rĩu ndatiga gũthaka mũbira indo ndarĩ nacio ona maũndũ mawĩra marĩa ndarutaga ngĩtigĩra mũndũ ũngĩ ona rĩu akĩona rĩu afu akoragwo Dubai aruta wĩra na FIFA rĩu yokaga mwaka maita merĩ rĩu ũrĩa watigwo rĩ moka mũtĩrĩiguithani nake rĩu nĩ akumwĩra maũndũ maingĩ matarĩ mega ũyũ ndarenda gũthaka nĩ araregire kũregister ligi ona ndagũthiĩ ka timu ĩngĩ ona ngarauga ndũreka yani okora nĩ aragũthũkĩrĩri
no araigua mundu ucio gukira riu akora riu kugo kiamba gukiuma riu hindi no warwara ri ni 2020 Niko guko warwara ndarorire ciega ciakwa cio ciari kwari o muthenya kwari githa kia hoi-ini ndokira riu netha thi wira utuku to ndaruta wira utuku riu ngigua mwiri ucio ndaigua ndi munogereru na kuigua gwithwa na ngithi wira muthenya ucio uyo ngithi thibitari thibitari ngihotwo ndawa ngirwa kana kaundu kanini magiciria niki magwa ni kaundu kanini maugire no anga infection no ru ndiathire rabu no ndawa ndaheirwo na ngiro njoke after mweri umwe no ru ndiraigua nduri sawa no ndawa ucio no wanina riu wakora taringi wako wathie thibitari cia thirikari ri nimakona mitugo no wakora taringi turu ndu ningi kuu ri matirenda nduri andu nio marathi kuu turu kwina raithi ri wakora taringi wandikirwo coke after mieri eri nawe mweri umwe ucio utari urathira ni uraigua ndungihota riu wathi ukirwo kandi no ndiarikitwo mweri wa eri na woka January wecoka mucie wathi private nakuo ri taru kwa bicara irarihio ya ultrasound irarihio 5,000 medical yani thisa cia thirikari ri guko ja ni 3,000 riu wakora yani wakora hena tofauti no riu wathi ku wakora ni urathi gukio muno taru he mutumia ndari yake hoteli ari he kindu kiamerete nda athie kware mweri wena akiro ageka operation mweri wa 10 mieri 6 oragi ndagitari mieri 6 ko ngika ate na ndiraria ginya akacokera kona tata na igua no ndagitari aramwira mama nimesema kuja after miezi 6 yani wako ndika mutugo kena andu ngina nejigweta andu makiraramika ndugakora riu murimu urathi ukiyogagirira Thoro kwa ni thibitari cia private ri ndungi manage ku thoro kwa NHIF card higo ndari nayo ri he indo guthi ukiro ndirarugamirira thoro kwa ni ultrasound ukiro ndirarugamirira oko ni ta kiria urine culture ndirarugamirira yani wakora he indo itararugamirira riu wakora indo cio no gucoka muhuko urute mbia icio no gucoka muhuko riu no wathie thibitari ria mbere na waheo ndawa ni ugucoka ringi na ringi kuma hau kwari ru 2020 ngithie ngicoka ru akora after shock after mieri eri kona mieri no eri wathi ningi wacokithio ru kona ru no ucari ndagitari ungi wathi akona aga advantage akauga giru ni kindu kinini were 2,000 ugakora wanena 2,000 gutiri undu wekika ni wakora tuvia turero hingo ngiambi kurora ndai na 50 ira ndahotete gukorwo ngijokaniriire tondu ndi wira ndateithagia mam ndateithagia my sister kone kumugure uguo ru ndacoka ndai na 50 no after before mwaka muthirete ndiari ona kina ndako no ndathia wira riu akora riu nduri onake we zero riu akora taringi heke ndorero uthi wiko nduri mbia riu niho ndanjire riu he mundu twacemani nake akiuga akenjera thibitari cia thirikari ni ikoragwo na kindu gitagwo waiver riu wathi ku wakora mutumia muthaka biu mwari nake ukamwira urenda uteithio akori umire na ku guothe utari mbia ukamwira madam ni uteithio ni kiria itari na riu maratathi maya ari njokete uguo mbia cigathira akwira wenda ukuja na pesa ugacoka ugathi kuri ungi akuiguira tha ta riu he ndikana hingo ndathire madam ucio anyingata ngithigio he namba yari ari ku ngithie ngihura ndoira kiwa ni text riu ari munene wa kuguo wa medical riu ngimwira ngimwerethera ngimwira ndathi he madam haha anyingata yani ndenda guthikiriria akiuga mwambiri mimi nimesema kusaidie ndathi kwenda ndamwira ri okira arakarite riu yani office ya guteithia mundu tari no hoti no umunengere mbia netha guteithia riu maratathi maya mothe haho riu ndathire na ngiteithio no riu ndungiteithio muthenya riu he kindu kia mbia nyingi utangihota guteithio riu kwa ni ura struggle muno riu andu makwira nduthi kwi MP wathi kwi MP akwira kuja Monday mothe ni Friday wathi Monday okerwo sijui ni athire Nairobi yani wathi ugukio guo na hingo urahuthira fare guthi gwake wahuthira fare tondu ndaikarire makiria mieri 8 netha andeithie akundihira NHIF ndaikarire makiria mieri 8 no nakora wathi Monday wathi Wednesday yani uguthi ugukia riu akora okonta harambe weka harambe taru arata kwa ingi hingo yo
mari form 3 form 4 ungene higa first year kana second year kiria riu akora rucio mundu ucio kunete bia nyingi no angaigana tu ndari wira na kini cia kuheo na kwate goja help ingie ndo nione kanda kusort kitu ukona andu ucio mena hoti no mena wendi no matiri no hoti haya riu ri Bernard ndenda ututaririe riri rugendo ruru rwaku rwa urigitani ni gutwirite haria rita riu wathire thibitari ria mbere ukauga ati ni waiguaga mwithwa na ruo ciĩga-inĩ ciaku cia ũciari wathi waheo ndawa ukirwo ni kaundu kanini kahana tario infection gwakinya atia wathĩnjwo maita 5 ro kuma ndajia guthi uguo ri wakwa ndaongererwo mieri iri ngacoka ri wakora hena ihinda iraihu wakora taringi murimu ucio unathondekwo ndawa iria uraheo ona iginya ruo itiranina tondu he handu hakinya wakora ginya ni uraigwa ruo ukarira na ro murimu ucio wa guthondekwo ningi ngigia hania riu akora he ihinda gia kinya wakora ginya ni urakoma thi no wathi kwi ndagitari wagiri kumwerethera uri uraigua wone kana ni agute no yani arona he kaundu kanini wakwa ningi ni akuongerera mweri ungi umwe riu he ndagitari ndonete Inooro TV mokaga kiria JM Kariuki kiria Nyandarua riu he muthuri twarangagia nake akinjira he ndagitari magoka na ni ana Nairobi tathie wigwe magakwira atia ona ni mathia gicagia kihe lift kwari tene ndakinyite ku ngithie ndagitari citokiaria no ngimera ngimoni maratathi ngimwira atuikite no akijuri ni huritwo bica ino ngimwira sha riu ngithi ngihuro ino ya haho ndaine pelvic na ngicoka ngithi ngihuro yo scroto kiria bado riu ndathi ndahuro ngioneka ndina inguinal hernia na bado scroto ina mai bado eto hydrocele riu ngiro no thiro operation ingi higuru ndathiete riu operation igiri operation ya mbere ndekirwo 2022 January ya kere ngiuka ngikwo mweri wa 7 2022 bado riu ni ndathie ndoragia ndagitari tondu uranjirite tweka operation ino undu ni uguthira tariki urecokera akauga ni ukona maundu maingi no ko nduraria wega nduranywa dawa ici uria kwagiriire taru okon ta heda okwandikirwo nduri na mbia tariki ubatie warikio no ubuatanithia okwa na buatanithia riu okonta mirire ni gukora ni rarehe thina tondu riu kuhingo akora tariki ona aria ngumu na mai kana mandathi na mai riu akora ubatie urie wega tondu riu wari ugu ni nyoka igwa thiurura no riu akora ti atene kwenda urenda ni hoti utari tondu akona wandikirwo hurwo bica nduri mbia kadi kagwade kurugamira taru kuhingo bica haro bica to CT scan ino ya kuhurwo mwire wothe ni 3,000 kadi ugwade kurugamirira ugwika atia wathi kuri andu umakombete gutire mundu tari thire wake andu makuna magecino ni thire okakuri hakubi ni kuongerera riu akora ni ubatie ucari 3,000 ni ubatie kuriha nyumba yani wakora wina maundu maingi muno wakora wina maundu maingi muno ndathira iyo bica ndathira horo iyo CT scan ri ikionekana thina wari hau yo hydrocele giro ni ngethie ru horo bica specific handu hau riu riu ngethi ngihurwo wakora no huthira 3,000 haha he na 2,200 higwa mationgereire thacine marongereire higwa ari 12 thacine 15 wakora yani wina ni process nene muno no wakora nduri na andu maraguteithia ndo menyere arata makoragwo nawe riria maramenya no umekire undu kana no ma benefit nawe no rumona ati we ni urenda kuma benefit nao manjiga kwehera omwe ru urari na andu itaigana rimwe utigana na andu atatu acio atatu mena weri no matire no hoti ru ndathi operation ya kere ngibindo thi operation ya gatatu operation ya gatatu ndiari onaki ru ndendeti kila kindu ndiari onaki operation ya gatatu NHF card ikiwa ndikurugamirira augire same procedure done twice last year ruma kiwa mati kido kimwe kirashokirwo maita meri na marariha matingire haria gatatu ru ngibindo nie mwenyewe ni ndingaramie riu ru ndagitari aria ndakoretwo ngithi kuri yo ri ru no ndathire ngimera ni arega tondu ihuragio nao ihuririe thibitari no matha Kevin ikirega tugithi St Anthony ko hakuheshima ikirega ru makiona ndingitikira ru makiuga tondu ni kari hakitanda na irio ri uhoro wa ici ngiri ntukumenya wekiriro na ni urikagia ru ona ndiathire town ndathire kwita wa Rufaga Elbagon ru kuma town ginya no ni kure ndathire ndo ni ngiteithikira ru nge ndagitari akiuga tukiari nake na ngithi ku uguo operation ru ya gatatu
kuma hudacoka mwiri no bado ni wendereire na kwaga gucokereria uria wari rwakora handu harakinya ukaigwa ruo nginya ukarira tu ndakinya nda kuhingura hakinyaga watara mbia uthire wira urutete wira no wendi baithikiri wendi TV wendi ufa wendi thimu gutire kindu wina kio tuburi uraigite gicagi rwenda twanjie gwika ati kwi murata ni no watwendia waka nduri onaki andu angi no kwendelea we na gucoka thutha ru wakorwo wina hard time muno wakora handu akinya wakora urarira nyumba wika ru wacoka gakora he maundu bado magwetereire ru ukona no uririre tu yani undu ucio woneta wathira mutwe rucio wendere no ru he handu hakinyire kwi muthenya ndaumite kuona mubira utuku ru hare tuonagira mubira niko gonto rugamite ngigwa ndingihota korwo mangiikara thi ndaikara thi ngiona ndingihota guikara thi ru no ngomire ru kora ni kindu kinatho ni tondu makurora kuri niki ru kuma hona mwiri tware onanagi mubira hau ni andeheire nduthi ndiari ona kiona ciringi turu tunaga mubira buri akirira 50 nginya gwakwa nduthi ndakinya ku ngigwa ndingihota guthii nduka ngita kana kangi hau uguo ngigatuma mara moja ngikara ndahira mai ngenyua ruo nu ni kuongereka handu haruthire ruo ndia menye ndariria ate riu ona twana twi hau nitwa bena na ria ru he muthuri wetagwo itha wa irimu akuaga na tuktuk ni na muthuri getagwo Babadeo ucio ni moyanire makenjwa makindora thibitari PGH ya Naikuru ngithike uguo ndaikarire thiko 3 turaikara ku uguo yani watoro ku no wathie no ru ndagitari gutiri undu mareka taru tugithie uguo ndathia ngiriraga wakwa ndagitari Facebook no ukorora kurora uguo ukora uria wa ndwara arero akagure kindu agura kiro gitiguragwo ruo muragie na siwendo umesema yani ukora yani ndagitari koja thibitari cia matiri tana andu na yani ndari ona he ungidaiguira kiuria ndagitari simu tuangalire mgonjwa kwani nadhani ya kwanza atakufia huku yani ukora matiri na tha na andu rugi kara ku ona gutiro ndo munene ndekirwo ku tondu ndagitari okora ngeri kumwerethera akona tatari undu munene gikara thiko 3 ku ndio we hau uri ona ruo ruo na rukaga tandeka ta 30 kana 40 rugacoka rugathira ruo ni kindu rukaga oremwe ruo heo hindi ruo ruguthira akauga uga ko sawa neze na nyumbani no ruo rutina ni ruo rwathira no murimu ucio ndoneka ate ndonarorwo ruo ngeinuka udainuka yani wakora ta ruko ni tukio ni ahuthira maguta rucio ni mahuthira ihinda riao ni mauka ukurora yani wakora ona ndio mara kuiguira tha tondu moe ni rutaga wira na we mundu mwega ni uteithagiriria wakora yani wakora wina ihinda irito muno ru wakora yani andu acio kuma muthenya ucio madwara thibitari makiona dialysis no me he undu ngira mundu ona yo ni gutwenjoy aratuenjoy ru kuma hingo niguo monire mundu wa ganema ru mutumia ari hau uguo akinjira hama nyumba yo wina thire tondu kwini ndaikarete mieri ena itarihite nyumba ngiro hama nyumba ukawikara eno yakwa yari nduka mbere na thutha gutikona nyumba kore mundu ikaraga kiwa we hama hau ukawikare haho ona wari hakahora ari turenda ikaraga na thutha yari na gwake ru no ndukokaga kijira we ni turi yani ni urikagia kindu kiria wona okora he ungi nake we waga muture ugoka komba haha mutumia he mutumia getagwo Madevi we waga matharu kana nyanya kana gikiri ugo yani andu makerutira rona ruo andu makinya handu makanoga turumenya onake aragutethi nake no arahinyiririka ya kuheo muthi rucio nake ndari tondu nake eterire die indo icio nake arehira ciana cukuru okora henaga process ru ndathi operation ya gatatu ngiro ningi ni guthi operation ya kana tondu ru mbego imwe ni okite ikanyiha na ru ni yarehaga ruo muno tondu he ndagitari wa St Anthony ko hakuhi na kugirigiri ru cio ni ndeteirwo ru makiura ke cari ndagitari ungi tuone ye kana he thina kuona ithu tarona ru akiura ru oka amehuta hutia akiuga imekufa akiuga ru akijuri ciuria akiuga ina tando inafanya kusikia uchungu kama unataka kusikia uchungu unaweza baki nayo kama unataka uchungu ishe tunaweza itoa ru we ugiuga ati tikabe ru toru rothire yani ndo gutura na ru no ritura thibitari ru ngiro ni kurutwo NHF card ni ikiriha ngiri kiria 50
7 ndo makĩnjikĩrĩria ngĩthiĩ rĩu operation ya kana rĩu kuma hingo ndathiĩ operation ya kana rĩu nĩ rwathire rĩu ona ndiĩrĩga kũrĩra atĩ kũigua ruo ũrĩa ndaiguaga rĩu no anga rĩu mathĩna mangĩ rĩu ũguo rĩu kuma hau ũguo last year mweri wa 10 nĩ ngoretwo ngĩthiathia ũguo nĩ macokete marecokia rĩu thiĩ mathima rĩu acoke ĩkĩrwo ũndũ matangĩcoka rĩngĩ rĩu yarĩ operation ya gatano rĩu yarĩ ya gatano rĩu nĩ hingo tũraumaga NHIF tũthiĩ gwĩ SHA ngĩthiĩ ngĩregister na ngĩrĩha SHA ndathi ndarĩha SHA ndagĩtarĩ ũcio njete we warĩha SHA na yarega-rĩ nĩ tondũ kũhingwo arĩ mũnene wa PGH ya Naikuru agĩtwarwo Elburg ũrĩa ndathiĩte agĩcoka agĩtwarwo Naivasha na rĩu nĩathiaga canjarĩ kũu akĩnjĩra we no nĩkahe gĩtarĩ na irio in case ĩrege nĩngamenya ũrĩa ngari na ndagĩtarĩ gũkũ tũgũteithie rĩu wega nĩyetĩkire kũruta ngiri 44 na 800 ngĩrũgamĩra mbia cia operation coke ruta ngiri 12 rĩu cia worire korwo nĩ gũthimwo thakame na gĩtarĩ na irio ĩkĩrũgamĩrĩra rĩu ngĩthiĩ operation ya gatano mweri ũcio ũrathire mweri wa 10 rĩu kuma hau nĩ ngoretwo na ihinda iritũ tondũ rĩu he mathirĩ ndakopa 2020 2021 2022 rĩu mbia iria ndona rĩu kuma 2022 ndĩracoka okorwo nĩ ndutĩte he mĩeri ĩyo 24 no ngaruta yerĩ mĩaka ĩyo kuma 2023 2024 rĩu okora he kũndũ ta rĩngĩ ũrathi tarĩu kuma Naikuru gũka gũkũ na gũcoka nĩ ngũhũthĩra makĩria wa ngiri ũrarĩ ũrĩ nyũmba no wahũthĩra fare na no nginya tondũ ndũrĩkĩra mũndũ atĩ niĩ ndirĩ na mbia ngua bure rĩu okora wĩna ngiri haha handũ horĩ he nyũmba ũgeka ũndũ ũngĩ nayo no maũndũ mothe nĩ maku rĩu okora wathiĩ ũgĩkombaga rĩu na nĩ njokagia ngatho tondũ he andũ makoretwo mangombeire mbia matikoretwo makĩndeng'eri kana makuga atĩ tũne thimũ kana tũne kĩndũ tũikare nakĩo arĩa kũrĩha tũkoya na rĩu andũ ũcio kona bado mũndũ ũcio no ũmũkombete-rĩ mũndũ ũcio nake nenda ũmũcokerie mbia icio nĩagũteithirie rĩu okora wĩna hard time na bado ona ndũrĩ ũracokereria biũ rĩu ona wathiĩ wĩra ũrĩa warutaga tene ndũngĩruta thaa ici ona mbia nĩ ikũnyiha rĩu nĩ wĩra wa Jua Kali nĩ wĩra wa kambuni nene rĩu okora warĩhagwo 500 kaki wakora rĩu warĩhwo 3 kana 350 rĩu yani wakora mbia icio okorwo nĩ 3 warĩhwo-rĩ ũke ũgũre mũtu ũgũre nyeni yani okora mbia icio nĩ ũrageria kũng'ang'ana no citingĩrĩkia maũndũ marĩa wĩnamo okay ũtanatuonia maratathi marĩa ũgũkuĩte ma thibitarĩ-rĩ hihi ndagĩtarĩ manakwĩra kana thĩna ũyũ no ũkorwo ũgĩkũreherera kana mũrimũ ũyũ no ũrehe thĩna wa kũremwo kũgĩa ciana makoretwo makĩ mũno tondũ ndathi mũthenya wa mbere nĩanjũririe uko na watoto wangapi ngĩmwĩra sina akijua na unangoja nini unajua sasa hii shida yenye uko nayo ni shida tukianza mambo kama ni operation na nini inaweza kuja baadaye ilete shida ruu makijera we fanya venye utafanya tutakusaidia kwenye tutaweza ruu akora owathie ndagĩtarĩ yani ni akuona ni nĩarakumotivate okora ni yake na yani okona yani nĩarageri gũkwarĩria tondũ nĩarona he andũ akinyaga rĩu we mwenyewe ũrang'ang'anaga kũmũhũrĩra thimũ ũka lose hope ũgatigana na nginya kũhũra thimũ rĩu akora yani yaranjia gũgũcaria rĩu akora yani nĩarakweria kũmotivate akwĩra we ĩka ũrĩa ũgwĩka tondũ menye mĩaka maũndũ maya no marathiĩ rĩu ĩka ũrĩa ũgwĩka tene nĩ tene nĩtũgũgũteithĩrĩria hau hangĩ rĩu akora onokorwo tarĩngĩ nĩ arata aku mehe mũndũ gũtirĩ kĩũria atangĩkũria tarĩu ona wenda mehe mũndũ ũkũhũra thimũ no nginya ũnyihanyihie thauti gũtirĩ kĩũria atangĩũria rĩu yakora mũndũ rani no nginya gũkũria we ũrang'ang'ana gũthiĩ thibitarĩ nake arang'ang'ana gũkwĩra atĩ anga ndiũĩ nĩ weremirwo hani maũndũ maingĩ yani wakora yani ona wĩna mathĩna ma mbia na yani bado ona mũtwe bado no ũrathĩnĩka tondũ he maũndũ mangĩ tiwe atĩ nĩwe wĩcagũrĩire gũkorwo ũguo we nĩwe mwenye yani maũndũ maragũkora na rĩu-rĩ kengũria tu gĩkĩ nĩ ũgeretie hihi kuona kana no ũhote kũgĩa kana tarĩu kũhingo ndacĩte story yakwa na he mũirĩtu wa mĩonire rĩu kwĩ andũ mokaga gũkwenjoy rĩu he mũndũ ũngĩona tu ũtigane nake rĩu he mũirĩtu twarangagia nake rĩu ngageria kũmuonithia ũrĩa yani itarĩ wĩra ũrĩa itarĩ na kĩndũ yani ũrĩa itarĩ na ũhoti akĩnjĩra mbia nĩ gũcario cicaragio niĩ no tũtwarane rĩu kuma hau twanjirie kwaria kĩndũ mweri wa 6 tũkĩonana January twaririe kĩndũ mĩeri 6 rĩu kuma hau akiuga we ũrĩa gũgũthiĩ-rĩ nĩ tũkũng'ang'ana rĩu tũgĩtĩkana tũgĩtuĩka arata nake
agicoka akigia ndaru yakwa rukuma hau uguo ndagitari ni tukoretwo agituteithiriria tondu ona agire mwana na CS no yani tukoretwo no before agite mwana ri ru ni ajirete ru kana no kituikarage nake no ru ni ngimwira ndingihota ndingihota ni situation ira ndi nayo tondu ni mwenyewe ona nginya gya kore ndirona we woka haho ona ni batie kurorwo ru akiuga he mundu ona ngimuhikia no ru ni tuli communicate gi ni ndiari na wendi he mundu ungiuga cia no ru nduri na undu ungika ru ya ungimwitikiria hike ngimwitikiria no ru tuige twaritio muthenya na kiroko ni akuhuriire ni turu konta gutwara mwana clinic oko yani maundu maingi ni turu muthe ni gwokinyagi mieri 3 mwana ni rakinyagia 3 months mieri 3 ni agu muthe ni gworakinyi mieri 3 yani ni ikara tukiaragia nake ku araikara tete ni kwenda nake arenda ni thina uria ndi naguo ru uguo riu nutikwa tukiarangagia nake ru akora he maundu mangi uragerera tiete ni kwenda urenda no ni guka maroka no ru monga ru kabindo ru no ikarire uguo kuri no kirigithania rugendo gerete rwaru ona ndagitari kumaka kana hihi no gute uhoti waku wa kugia ciana rina riu wena kori how do you feel ni ukenaga tondu riu ona agia gutire mundu ndambire kwira ru tigo ndagitari riu aria mandeithagiriria ru nginya kinya mieri 2 hakuhi 3 riu niguo agicoka kliniki ya kere niguo ru ndathire kuonia mam riu na aria makoretwo makindeithia yani ona mundu okoro ni wira arutaga gatiga gakena muno yani ukona ndu cio ni makena amegwe ukena ki mundu yani gukunyururi no ukona mundu cio ni akena turu ndahurira my auntie thimu ri he my auntie kuma tuona ini ni akoretwo agiturora tondu ru my grandmother mam ni akuite tene ru ye ni ari second born kwa mam ni akoretwo agiturora muno ru ni akoretwo ena wendi wa kundeithi no ndari no hoti ru ndamuhurira ndamwira ona hena kana kena mieri 2 mahetaniti na cousin yakwa muiretu ru augire yani ndamuhurira ugu arugarugire ku nginya akiaji kumwariri yani ni akenire ona go cousin yakwa jira onderega kuona akenete ugu yani ukona yani ni kindu kirahete ni mwenyewe ikahe wasi na ikahe andu aria yani mendete kunyithira kana mundu tangenda ona mwana wake agerere kindu ta kiu no kwi angi marakenaga taruhe cousin yako ongi hau uguo ati sasa wanakuida baba nani yani ukona mundu ucio ni gukunyururia arakunyururi yani ona ndari aretikia kwira hiyo hata ni yani ukona mundu ucio ndari aretikia no ukona handu makena muno ukona mundu na kuma na igana ria karuta hii shikai yani ukona handu makena na nginya ndagitari agakena muno taru ona kyo ndagitari ajiraga rucio akoretwo akindeithi utapata kijana utamwita jina yangu rugona ndagitari na stories za jaba ru yani we mwenyewe ona wateire nginya mwihoko ru ukona yani mwenyewe ni arakumotivate yani ona ukota ngi wathi ni aguteithia na bado ni akuhe fare ya gucoka yani ukona yani ni arakumotivate handu akinya we mwenyewe nginya mwenyewe ukate mwihoko no ru wakora undu ucio ru yani ni urajikira hinya ona korwo miaka yo ena miaka yo tiena kuma 2015 ndio irutite wira ndire kindu ri yani ona mwana oguo ri yani ugakena ru ona hero boro maite sare muruga kana gakwa ni uheaga hinya ona ingikaga indo cia theno no yani ugakena tu yani ukona Ngai ni akuririkanite niguo tondu indo no ciuke no ru mwana ungimwaga no umwage biu niguo wow congratulations for that ona gukirio oguo ni ndenda utuonie maratathi maria kento kunengererio ni make na thaici ri ureigua atia ugima-ini waku wa mwiri kuma operation icio ithano ri ukinyetie ha sofa na maratathi mariko ha na bicha no demuoni kana na bicha hau uguo we munini yo ne atuona hindirio kunjiraga na iratu nene ni gucira hau ni guciona one mami wanyu cio ne room after higo ya mathiko ru ni atuona ini riu ru ona ngirora bicha no hani ukuona uria ngenete no ndiamenya ni ate kurathi wathekete biu na we haha mbirira-ini arwa meru mundu munini ndona maundu ru wanene hani gwanjige kuona he kindu gekikire niguo okay icio cia tuona ini riu icio riu okay maratathi namo ni maria koretwo ngithie namo thibitari ngoretwo ngithie namo thibitari kunyitira matigakuo ni ruhuho maria ngoretwo ngithie namo thibitari ruga
Ndika nĩ makuonekera harĩa ũguo nĩ maingĩ biũ nĩ ma thibitarĩ rĩu gakoneka rĩa ndĩrathiĩte thibitarĩ rĩa mũico no nĩ operation ya ĩrĩa ndathiĩte ya gatano ngĩrwo nĩ mweri wena tarĩki 10 kĩrĩa 2024 mweri wa 10 gaka nĩko ndathiĩte operation no ngĩona kuona mbia cia wodi hau ũguo nĩ ndona total payments 11,410 icio nĩ cia gĩtanda na gũthimwo thakame na kĩ rĩu icio ingĩ citikĩrĩhagĩrwo kĩrĩa rĩu gaka nĩ karĩa ĩno ũhoro wa SHA rĩu ũhoro wa SHA wathiĩ ũrerwo anga ũcoke level 2 ũcoke anga level 3 rĩu ũkerwo ũheo referral nĩgetha ũcoke ũthiĩ medical andathi ndĩna mũhaha marĩa ngoretwo ngĩhũrwo mbica tarĩu ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩno nĩ CT scan ĩno nĩyo ya 6,000 ĩyo nĩ ya 6,000 ya kũrora mwĩrĩ wothe kana no ũkorwo na thĩna tarĩu gakoneka no thibitarĩ tofauti rĩu haha nĩ operation ndathumĩte operation hau na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ũraigua mwĩrĩ ũhana atĩa thaa ici mwĩrĩ ndũrĩ ũracokereria biũ tarĩu okonta after operation icio rĩ okonta mũgongo ndarũgama ihinda iraihu nĩ njiguaga gĩtura mũno rĩu okonta kũrũgama nĩ ũigua maru matirĩ na hinya nĩ wakora ni mwĩrĩ ũcio ti ũrĩa ndarĩ nĩ weak ũrĩa ũngĩrutĩra wĩra mathaa 10 kĩrũmanĩrĩrio thaa ici ndingĩhota ũgakora aruta wĩra ũgĩikaraga thĩ rĩu nĩkĩo ndĩrauga mbia iria warĩhagwo ndũngĩrĩhwo tondũ ona wĩra ũrĩa waruta ndũngĩruta ũcoka ũgakora yani wĩna tũmaũndũ tũingĩ tũrenda mbia na rĩu ũkonta mathirĩ marĩa ndakoretwo ngĩkomba rĩ ene no metĩire ndĩmarĩhe na rĩu mũndũ nĩ agũkombithirie na wega na ũbatiĩ ũmũrĩhe na wega rĩu ũgakora ndĩna ũritũ mũingĩ mũno rĩu maratathi maya mothe nĩ ma thibitarĩ ici nĩ makĩria wa 100 rĩa kĩndũ maratathi mayo tondũ heaga 6,000 heaga 3,000 kuma gũkũ gũthi KU gũcoka yani ũgakora ndona KU nĩ ũthiaga nginya KU ndathiĩte KU ngĩhũrwo mbica ĩtagwo MCU kĩrĩa MCU 6,000 ũgakora ultrasound nĩ 3,000 kuona ndagĩtarĩ 1,000 kuma na ikuru yani ũgakora hena maũndũ maingĩ mũno marabatara mbia okorwo nĩ wakomba rĩu ũgakora icio nĩ batiĩ ngoro ngĩmarĩha tondũ nĩ maragũthethũra no nĩ matiragũteng'eria mũno rĩu nayo matagũteng'eria no nginya ũmarĩhe rĩu no hoe tarĩngĩ kĩrĩa mwĩroreri witũ mũndũ ũngĩkorwo tarĩngĩ no ahutio mũndũ angĩenda kũndeithĩrĩria no ngene mũno ona ngĩhote gũcokereria hali yakwa ya kawaida tondũ ũguo kwanta indo cia nyũmba ndendiri ciothe gũtirĩ kĩndũ ingĩendia kuma 2020 gũtirĩ kĩndũ kĩa nyũmba ndagũra materthi ndagũra tanga 2016 noyo yani gũtirĩ kĩndũ nyũmba ndĩnakĩo no ndĩracokia gatho nĩ gũkorwo ndĩ muoyo tondũ kwĩ tũthiĩte nao thibitarĩ na magakua niĩ ndĩkuo ona ndakorwo nĩ ngereire maũndũ maingĩ rĩ no ndĩyũmĩtie na ngũcokeria ngatho mũno andũ arĩa makoretwo manyitĩrĩire tondũ ndingiuga andũ matinyitĩrĩire tondũ maũndũ maingĩ ma thibitarĩ ngoretwo na ndagĩtarĩ okorwo nĩ yani andũ aingĩ nĩ makoretwo makĩnyitĩrĩra ona okorwo nĩ kũrĩa makorwo magĩkena nĩrwo ndĩrathĩnĩka rĩ tondũ mũndũ akĩagaga thũ ciake rĩ no ngacoka ngera mũndũ hau ũguo wona mũndũ mũrũ kana ena thĩna ndũkamũthekerere gũtirĩ mũndũ ũkĩraga kĩroko akahoya thĩna kana we nĩ ũrĩ waigua gũtirĩ thĩna nĩ gũkorwo ũkoraga mũndũ kugaga ũyũ ekire angekire andũ matuĩkaga majaji mũno gũtirĩ ũndũ ũtangĩkũhanĩkĩra tarĩu he igũrũ ndaikarĩte hau ũguo kĩrĩa thibitarĩ njikarĩte thĩ njetereire gũthimwo pressure tondũ no nginya ũgere process iyo ngĩona mũndũ ũngĩ oka atinĩtio guoko na nĩ kĩroko ti atĩ nĩ mũndũ wahĩtĩria guoko nĩ gwathiĩ wahota kũruma mũrutwo nĩ mũrwaru we ũthiĩ no magũrũ wage magũrũ alafu ũndũ ũngĩ tarĩu okorwo nĩ ta mũtumia mũthuri wake nĩ akua okora family wakora konta brother cia mũthuri magoka makaigata mũtumia na ciana ciatũra cirĩra na gũkũ nja na ũrĩa enjoy na indo ciao ũcio ndũkoĩ ũndũ mwega ndũkoĩ ũndũ mwega ona hanini rĩu rĩ ndenda atĩrĩrĩ ũnengere mwĩroreri namba yaku ya thimũ na nĩ ngũmũhoya naniĩ on your behalf mũndũ ũngĩhota gũkorwo ateithĩtio nĩ Ngai agũteithie nĩgetha akorwo harĩ check up ũbatiĩ gũcoka gũthiĩ kũrorwo angĩkorwo hihi hakĩrĩ ndawa na toguo auga hetwo mathirĩ wĩna tuo na ningĩ no wende gũcokereria mũtũrĩre waku wa kawaida no ũmanengere namba yaku ya thimũ mwĩroreri nĩ ngũkũhoya o kĩrĩa ũngĩkorwo nakĩo kana no wende kũnjarĩria no ngene mũno na nĩ ngũhe namba yakwa ya thimũ kĩrĩa netha kĩrĩa angĩkorwo akũhotithĩtie kũndathima nakĩo kana kũndeithĩrĩria nakĩo kana kũnjarĩria no hũthĩre namba ĩno 0746 67 92
90 reke ndĩmĩcokere yo rĩngĩ 0746 67 92 90 irehaga rĩtwa Bernard Wainaina Nyawĩra na nĩngũkorwo njoketie ngatho mũno na nĩ mũtũmaga kĩrĩa channel ĩno ĩtuĩke channel njega na channel nene nĩgũkorwo mũgĩtwĩrorera ndamũhoya mwĩrorere na mwĩtĩkĩre gũ-subscribe mũndũ ta subscribe na mwandeithĩrĩrie nĩngũcokia ngatho mũno. Wow, nĩ thengio mũno Bernard, na ithuĩ tũgakwendekithĩria kũhona na gũcokereria maũndũ-inĩ maku marĩa wamenyerete tondũ watwĩra wambĩtie gwĩthũkũmĩra ũrĩ o mũnini. Hihi Bernard, tũkĩrĩkia biũ nĩ ũndũ wa kaũndũ kau ũgũtũtarĩria hau mbere ka ũrĩa wagereire childhood nditũ-rĩ, nĩ ũkoragwo na ũritũ ngoro-inĩ kana nĩ ũrekereirie? Rĩu maugaga ũngĩenda gũikara wega-rĩ, maũndũ marĩa wagereire-rĩ nĩ ũmatige tondũ ũnamenya ona wamakua nowe maromĩria. Tondũ he mũndũ ũngĩ gwĩka ũndũ arenda kũũmĩria acoke athiĩ. Rĩu ũngĩ makua maũndũ mau we nĩwe magũtigwo magĩkũũmĩria. Rĩu we niĩ ona rĩu ndĩheanaga ona mbica icio nyendaga kuonania tondũ thaa ici rĩu andũ makuaga o mũthenya magaciarwo mũthenya. He mũndũ ũreka ũhiki ũmũthĩ, he mũndũ ũratigana, maũndũ mekĩkaga o mũthenya. Rĩu tũrega tarĩ he mũndũ tarĩngĩ baba nĩ akua, mamu nĩ akua, nyendaga kũmonia niĩ mĩaka 15 my sister nĩ akuire. Yani ngĩenda kũmonia tarĩu cũcũ akuire ndĩ na mĩaka 6 mamu wa mamu. Nĩ nyendaga kũmonia yani maũndũ mau ti atĩ no marahanĩkĩra kũmamotivate marahanĩkĩra andũ aingĩ na tarĩngĩ he mũndũ tarĩngĩ nĩ hingo maraingatwo kana hingo maraingatirwo ngamĩrĩ tũingatĩtwo mĩaka 15 mĩhatũku. Ona mũndũ ũcio igua moingatirwo mĩaka 16 mĩhatũku kana 15 na hingo araingatirwo nĩ akuona ti yani ona arakuĩte ngoro-rĩ nĩ akũgĩa na hinya. Tarĩu ingĩra mũndũ thiĩte operation maita 5-rĩ na nĩ ngoretwo ngĩgeria maũndũ maingĩ angĩ matetĩkagia makauga ĩ maheni ona nĩ ũkĩrĩte andũ matathiĩte thibitarĩ. Yani gwakwa he mũndũ ũngĩ motivate rĩngĩ he mũndũ tarĩngĩ ti mũrwaru aikarĩte hau ũguo akiuga thirikari nĩ ĩreka ũru nĩ njĩra mũndũ o ũkĩnegenaga ĩkaga ũndũ na njikangĩra vijana kũhũra thimũ gũtunya andũ mbia ndageria kũmarĩria nĩ ũkwareria 5 ũmwe igue erĩ makũrume acio angĩ mauge nĩ magũ kana matigũcenji. Yani nĩ ngeragia kũmacokia tondũ menye boy child akwe mũmene mũno. No uthi handũ na wĩingatwo utirũ weka ndũnaruma mũndũ nĩ waingatwo. Nĩ ngeragia kũmacokereria na kũmera mũndũ we amba wĩteithi tondũ mũirĩtu no amba hatikĩ atĩ hikio nĩ mũndũ wĩna mbia we gũtirĩ mũndũ ũgakũhiki we nĩ ũcari mbia nĩ ũhikani na ũmenye ona wahikania bado no mamu wanyu nĩ arĩgũtegemeaga. Yani nĩ ũng'ang'ane kivyako. Njĩraga future yaku ũramĩona atĩa? Future yakwa matanya maku ma future nĩ marĩkũ? Kĩndũ kĩa mbere nĩ kwamba gũcokeria Ngai ngatho tondũ niĩ ona harĩa nginyĩte ndionaga atĩ nĩ niĩ gwĩkinyia hau nĩ Ngai. Okorwo nĩ mwateo na gũkũ koyo na gũkũ ũkathi na gũkũ yani Ngai nĩ akoretwo e hamwe na niĩ kuma ĩyo mĩaka 15 ti mĩnini gũkora mũrathi na gũkũ ũguo yani Ngai nĩ akoretwo e hamwe na niĩ. Na rĩu kuma ndagĩa rĩu mwana ũcio ndatete mwĩhoko no rĩu ngiona Ngai arĩ ona bata nani. Na rĩu he mũndũ wĩikaraga na ndakira thikũ 3 akahũrĩra thimũ yani akamotivate nani nĩ njigua yani ngĩkena na ngacokwo nĩ hinya. Rĩu future yakwa ndĩrenda yani hote gũcokereria wĩra ndathũkũma-rĩ no ma sister rĩu ahoyaga gĩbaũ ngamwĩra ndirĩ ona ahoyaga gĩbaũ ngamũikĩria 100 handũ harĩ niĩ njikaraga ngahũrĩra thimũ mũndũ akani enjoy akanjiraga yani hote kwĩrutĩra wĩra nyone mbia hote gũteithania handũ hani njikare ndeithio. Amen to that. Ona ithuguo nĩguo tũngĩkwendekithĩria na nĩ thengio mũno Bernard nĩ ũndũ wa ũcamba ũcio waguka hana ũgĩtĩkĩra kwaranĩria na ithuĩ maũndũ megiĩ mũtũrĩre waku na kũngĩkagĩrĩra no tũgagwĩta rĩngĩ ro haha nĩgetha tũkorwo tũgĩcokeria mwĩroreri witũ ngatho. Asante sana. Nĩ thengio mũno kũrĩ we mwĩroreri. Hau nĩho tũgũtirĩhĩra tabarĩra itũ ya ũmũthĩ. Nĩ thengio mũno nĩ gũthikĩrĩria Bernard na namba ĩyo ya thimũ agĩtũnengera hau nĩho angĩenda ũteithio wake ũkorwo ũkĩgerera kũngĩkorwo na mũndũ ũngĩkorwo ateithĩtio nĩ Ngai gũkorwo akĩmũtambũrũkĩria ũteithio ũcio. Mũcokerie ngatho mũkawa wa Sports View Kasarani nĩ ũndũ wa gũtũhe handũ ha gũtabaniria interview mũthenya wa ũmũthĩ na kaingĩ nĩ makoretwo magĩkagwo na ũyũ nĩ mũkawa ingĩ gwĩtĩra na ngwĩrĩre nĩ kũndũ ũngĩkĩra ũhiki waku ona ũrĩ na andũ aingĩ mũno nginya andũ magũkinya 2,500. Ningĩ no
kuri iharo kundu ungikorwo ugikira mishamanio itiganite guku ni kuri gym ni kuri swimming pool ni kuri health club ikoragwo na maundu matiganite ningi no kuri car wash ni kuri security okuma kuri gate-ini na CCTV ire ikoragwo ikimurika maundu maria mothe marathi na mbere makiria ya uguo ni gukoragwo ginya na nyumba cia mishamanio ni kuri nyumba cia toro ningi ni kuri utungata mwega muno wa gia kuria na gia kunywa na no nyende ukorwo ukihura namba iyo iri house screen ni yaku ugifatara any of their services na ni ugukorwo ningi ugitaririo makiria ginya uhoro wigie mathogora na Brico Homes Limited niyo kambuni ire ikoragwo ipartnerite na kirathi gia Karo Kinyugo Mwaura na niyo matumagaragia na guku kwa Brico Homes Limited tukoragwo tugigwitira migunda ithuthuritio wega na iri na wigiririki na ni ngatho muno ni undu waku we ukagokaigithia na ithu no kerira mundu ciongi no ciongi na tugacokia ngatho muno migunda ya kuria Kamakis ni gwetereire tutigitie migunda minini ni gwethire iyo migunda ni ya 40 by 80 trendia na thogora wa 900,000 Kenya shillings ririkana no ukorwo ukiigithia deposit nigetha ukorwo ukiriha magana mau kenda o kahora angikorwo ti besha winacio hau farifari ni undu wohoro makiria twaranirie na Brico Homes on 0721 077 077 ngaiva mwa kurathime ritwa riakwa ni Karo Kinyugo Mwaura we mwega marito makwa njitwo Paul Waiganjo na umuthe ndi kundu gugwitwo Ruiru East Block 4 kuri andu aria moe Block 4 ni kuga ati ni kuma mwena wa kuria gugwitwo Kamakis oke between Juja Farm handu hetagwo Gikumari no muthe tukurahire mugunda tukoretwo tukeria horo waguo many times tukawinaga o tarwimbo rweru nigetha we umenye nigetha utuike an interested party and today we are here in Blossom Dew good new project guko ni kundu tukoretwo tuteithĩrĩria andu magaka makaigithia mbeca ciao na angi magathie na mbere na gukena na twi phase 2 thini wa mwena wa Kamakis and by the for information tuturaga twinaga ohoro wa kwendia migunda na tugacokaga tukeraga andu ni tumaheaga taito hihi angi meciragia ati ni ng'ano tukorwo tukiheana those people who worked with us they can attest to this ati ithuĩ tukwenderia mugunda ni tukuheaga and by the for information where we are today this is a freehold title project atakana mugunda uyu wona wariha rate ciaguo uririhaga oraithi tondu ni 2% ona gwika transfer and by the for information when we say that we are in Ruiru East the constituency ya Ruiru koguo guku ri gukuhe muno na ti kundu kuraihu ati ungirara ugithie utakinyete and for your information mali watu wanasema fees ziko huko mbali huko sisi hatuendangi hapa ni tao bro maze nige yako